Kiumia kimwe kihituku itũra-inĩ rĩa Nkoroi kaunti-inĩ ya Kajiado, aikari a itũra rĩrĩ matũngirwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa thirikari kũgerera kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kũmomora nyũmba ciao iria ciarĩ cia mamirioni maingĩ ma mbeca, itanya arĩ nĩ gũtheria mĩgũnda ĩyo na kũhe kanya waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR, na aikari a gũkũ makiuga atĩ mĩhang'o ĩno yatabanirio matambĩte kũrĩhwo mĩgũnda na indo ciao. Your land, provided you have got a title deed, is entitled for protection by the government. Whatever the ministry has transferred to Kenya Land Commission for purposes of compensating the people of Kenya must be done. Mathĩna ta maya ma muingi kuhamurithio mĩgũnda-inĩ yao matambĩte kũrĩhwo nĩ thirikari ĩkĩenda kwambĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere ti mageni gũkũ bũrũri-inĩ, amu ona tabarĩra-inĩ cia waki wa demu ta ya Karemeno tu no gũkoretwo na mateta, na rĩu mbunge ya bũrũri kũgerera kamĩtĩ ya ũkui yugĩte nĩ gũthondeka mũtaratara wa watho ũrĩa ũrĩhinyagĩrĩria thirikari kwamba kũrĩha andũ mĩgũnda yao mbere ya kũmahamurithia. We are contemplating moving an amendment in Parliament to remove the power of compensating people from Kenya Land Commission and give directly to the departments that are in charge. From Treasury to the department in charge, and from department in charge to the people concerned. Rĩandĩkithia rĩrĩ rĩyumĩririe rĩrĩa CAS wa ũkui Chris Obure ekinyirie kamĩtĩ-inĩ ĩno na kũrĩa kĩũria kĩyumĩririe kĩgiĩ gĩtũmi kĩa andũ kũhamurithio nĩguo kũhe kanya tabarĩra ya waki wa SGR. Obure akĩambĩka mũthako wa njorotano kamĩtĩ-inĩ ĩno na kwerekeria kĩara kũrĩ kamĩtĩ ya NLC. NLC can explain to us why they are causing so much suffering. They are causing so much delay in implementation of projects, so much suffering to the individual landowners. That would suggest that might help. Kamĩtĩ ĩno ya NLC ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ ũrĩa ĩratabania mĩhang'o ya marĩhi ma mĩgũnda ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe a maabitha a NLC kũhingũrĩrwo thitango magĩkuruhanio na ungumania, na gũkinyĩria rĩu mbeca citanyihĩire ciringi birioni 7 citirĩhĩtwo ene mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte, ona thengia wa thirikari gũkorwo cirekereirie. National Land Commission is letting this country down completely because they have the money. We don't see the reason why they are not paying the people. Kwa ihinda rĩrĩ kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ kũgĩa na gĩikaro na ministry ya mĩgũnda na NLC nĩguo kũmenya nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ rũhonge-inĩ rwa NLC, no kũngĩkinya rĩandĩkithia rĩu rĩa kamĩtĩ ĩno nĩ rĩrĩona ũtheri na gũtuĩka watho, nĩ kuga atĩ ciĩko cia mũingĩ kũhamurithio nĩ thirikari matarĩ arĩhe nĩ cigakinya mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.